50 ona mugicangana imwe mundu athie akiyuragireria na aria marikitie magiikiririe muthenya ucio wa mweri 19 nitugakorwo tukirehe gicunji kiu nigetha tuhote kwandikira diocese cheki ya quarter. Muthenya wa kama ni mweri 12 wa Julai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũharĩria. Anene a cell group nĩ tũgũtithia nao hanini twarĩkia service ĩno na arĩa mateithagĩrĩria thĩinĩ wa cell group. Ngai amũrathime. Hei tũhũrĩre Jesũ rũĩ. Notices. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai ni mwega, and that is his nature. Nihonekete rucini rwa muthi Jesu Kristo niekite ngoro yakwa wega. Maundu maria twina mo mahana ta uu. Wa mbere ni kumunyita ugeni kanitha-ini uyu witu wa St Mary's Thĩndĩgua. Ndika twina mugeni umuthi. Kroneka tari aria tukomanaga guku. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega na o mundu aigue haria agirirwo ni gukorwo akihoera Ngai. Ngwataniro citu cia matura Nazareth mekwa Mr and Mrs Ng'ang'a nikuo kwa Teacher Jerry, Teacher Mary, na Bethlehem mekwa John Kuria. Ucio ngini ati crusade itu ya Chidikonari igakorwo Nduberi kuma mweri 14 nginya mweri 16 wewe wenana turathie uthina mbere muki uhoyagira. Naguo team yothe ya praise team niraririkanio umuthi ni maracemania Kirigo-ini kuma thaa 9. Haha twina kadi ni twetirwo ni Wadani Sunday riria ukite. Kadi haha ni akumuririkania ndiramuririkania nigetha tuthi tukiharagiria kumusupport negakorwo eri mweri 9 wenana ku kanitha-ini kwao wa Maguguni kuma thaa 4. Wiheani witu wa kiumia giki kirathiririo urahanaga tou Githungu Muhothi athuri 2,800 atumia 3,120 kwari na gicunji gia 10 kia 900 gwacokirie ngatho na 1,200 na ni kwari na seed ya 1,000. Gikuyu athuri 5,900 atumia 5,980 kwari na gicunji gia 10 kia 5,070 ni gwacokirio ngatho na 1,300. Paybill ni yari na 59,360. Macio nimo maundu maria tumanamo. Ngai wa muoyo murathime. To appreciate secretary. Kama ni ihinda rĩanyu rĩa kũgoca Ngai na rwĩmbo kama. Teens mweharĩrie, teens.
maikarire thĩ. Ũka. Arĩa maramũrirwo moke haha ũguo mbere. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ. Na tũhũrĩre kĩama gĩkĩ gĩa kamarũhĩ mũno. Ũndũ wa kũmaharĩrĩria maruta wĩra mũnene, indo irĩgĩrwo Wangigĩ na iria ingĩ kũ. Na mawĩra macio mothe nĩ marutaga na gũgacoka kwagĩrĩra. Tũkagoca Ngai mũno mũno makĩria. Thank you. Na mũronio igongona rĩa mũrarutĩirwo rĩ inene. Ngai amũhe hinya na amũteithie kwĩrutanĩria na nĩgetha mũtũre mũgocithĩtie Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakũnengera ndungata ciaku aya othe Mwathani. Ngwatanĩro ĩno ya athuri ithe witũ wa igũrũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Ona aya Mwathani Ngai ithe witũ maratuĩkire a kũingĩra na kũgacĩra rĩu thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ Mwathani. Tũgagũthaitha atĩ wĩtĩkĩre ithe witũ gũthiĩ ũkĩaramagia ũtungata ũyũ ithe witũ wa igũrũ. Na nĩgetha ingĩ moke na kũrĩ we, moke magũtungatĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona ningĩ makona muoyo ũrĩa wa tene na tene. Twamahoera thayũ, twamahoera ũtheremu, twamahoera afya njega Mwathani witũ. Twamahoera maimagara makona. Ona ningĩ Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani matuĩkagia gũtongorio nĩwe. Ona ũkũrũ-inĩ wa Mwathani ũgakoragwo wĩ hamwe nao. Ndũkanareke manyarirwo nĩ thũ ithe witũ wa igũrũ. Na ndũkanareke mage kĩndũ ona atĩa. Twamathĩrĩria irathimo iria ciuraga ta mbura. Na twagũthaitha atĩ ũtũũrie andũ a merũmwe. Gũtikanagia na mũndũ goka kũmamũrania Mwathani. Maũndũ mothe Ngai ithe witũ maimage na kũrĩ we. Na ũrĩa wothe ũngiuma na kũngĩ ithe witũ wothe ũrohotwo. Na wega waku ũrotũũra igũrũ-inĩ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thengiũ mũno, ikarai thĩ mahũrĩre irũhĩ. Teens muko? Eniwe Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega moyo-inĩ wakwa nĩndĩtwĩrĩtie na gathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutahutia ngona we Ngai mũthemba mwega. Nyugeni niende gukuthete gwitu gwitu ni kwega gutihana guku thini gwa thina gwitu ni matuini ndiriragiria gukinya kwa Baba wega wa gwitu nduri wa igwikathi muthaka wako nduri wonekana kana ugatugundo ni mundu wathi nukiondiriragiria thinga wone guguthindi muramati wa Kristo igatiriria muchi wa matwini onawe ungenda no gutuike gwaku kurabatarania witike Jesu wega wa gitu nduri wa igwikathi
yaringiriri ono ninderutire kutinga chari haria ingiganira yoya ikinyaria witikyo ngitwa itua dakinye iguru norionga eganira wega wabitu duri waiguikafi notaka wakuonduri onekana kana ugatugundo ni mundu wathi nokiondirira giri atingaone ni maingi muno nigitena tuta ona ni maingi ngutunga njiraini megana moru chotitina waka moroto wakwa nonga kinya iguru wega wabitu duri waiguikathi notaka wakuonduri onekana kana ugatugundo ni mundu wathi nokiondirira giri atingaone mwatani wakwa nyongerera hinya we Jesu wakwa ndiroka gukona dongoria baba ngarikia rugendo tondugu kutinduragana tena wega wagwitu nduri waiguikathi na utaka wakuonduri onekana kana ugatugundo imundu wathi nokiondirira giri atingaone Well done. God bless you so much, senior citizens. Tarora, tarora, utugi wa kuria onyige ire. Tarora, tarora, nyuhegagia ngoro yako muthenya, nyuhegagia ngoro yako muthenya. Tarora, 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 utugi wa kuria onyige tarora, tarora, yugegagia ngoro yako muthenya, yugegagia ngoro yako muthenya. Bendera ya Jesu morute wira motari guaya wira wangai ne moige ma kirai motari na guaya na meto ki mwara horane menereria iwera wa shaitani Kristo niwe munene wito inywe ariage mwethagathaage na motigakane Jesu mwathani mwega na mohoreri motikana moconorithie aũkĩrai mũtarĩ na guoya
na mĩtũkĩ mwarahũrane menereriai wĩra wa shaitani Kristo niwe mũnene witũ nĩngakena ma ndakinya igũrũ kũrĩa mwathani athire nĩakandĩhĩra maũru mothe marĩa ndanekwo nĩ shaitani ũkĩrai mũtarĩ na guoya na mĩtũkĩ mwarahũrane menereriai wĩra wa shaitani Kristo niwe mũnene witũ nĩtũthiĩ mbere tũrĩ aingĩ mũno twĩna Jesũ tũtikahotwo ibuku rĩa Ngai nĩ itĩ mũnago tũtikahotwo nĩ thũ citũ ũkĩrai tarĩ na guoya na mĩtũkĩ twarahũrane menereriai wĩra wa shaitani Kristo niwe mũnene witũ ũkĩrai toro inyuĩ andũ ake mũthiĩ na Jesũ mbara-inĩ na twatorania mwambate igũrũ kũrĩa mũgatũrania nake ũkĩrai mũtarĩ na guoya na mĩtũkĩ mwarahũrane menereriai wĩra wa shaitani Kristo niwe mũnene witũ ũkĩrai mũtarĩ na guoya na mĩtũkĩ mwarahũrane menereriai wĩra wa shaitani Kristo niwe mũnene witũ Ngai amũrathime ngona ta ndĩna ndagĩka ingĩ cigana ona ta ithatũ ũguo ladies mũtiĩrĩga gũtũinĩra mwahota kuona ta tũramũmbagua mũno kĩrai mũgoce Ngai na rwĩmbo na ndagĩka icio ithatũ Ladies is ladies. Gũcokerera baba nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai ngumo na gũcira gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ Eko, que hago de
rwimbo 483 ujarahure mwathani na tukuina kivugo kia mbere na nigetha tureherwo kiugo ni Evangelist Mary. Karibu sana Evangelist, turugame na iguru. Kwa mugambo waku ujarahore mwathani ujarahore jetereire Jesu kuigwa mugambo waku ayo ngoro-inĩ thayo wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku ayo ngoro-inĩ thayo wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ĩtĩkĩrai tũikare thĩ, rekei tũhoe. Wega Mwathani, nĩ tondũ wa ũtana waku na tha ciaku, we wĩ Ngai mũtheru mũno, tũtirĩ na kĩndũ gĩa gũkũiganania nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ rĩa ũmwe witũ na gũtuonera mweke wa tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku tũthagumie kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana oro tawe, kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya mũnene wa gũcenjia na kũgarũra. Ĩtĩkĩra kwaria na maroho maitũ Mwathani, nĩ twagũthaitha. Rũna twĩta tũhũ Mwathani, ũkire ũtũmenyithie rwendo rwaku rũnene, niĩ ndĩrĩ o mũro waku wa wĩra. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na kũhũthĩra nacio ngoro ici wĩtĩte gĩtũngano-inĩ gĩkĩ tũgĩe na kĩndũ tũngĩinũkia tũkiugaga nĩ tũgomanĩte na hinya waku. Wĩtĩithie Mwathani, nĩ twagũthaitha na ũtwarĩrie na ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩngwenda kũmũgeithia mĩaraho ĩno mũrĩega. Tũkĩgeithia ũcio mũrigainĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Mĩrĩ. Mũgeithie tu ona ngoro mwĩna mbara, ona ngoro ĩna gathirĩ gaku, ona ngoro nĩ mũrĩ ũthũ. Wega wa nyũmba ya Ngai nĩ tũigananagia. Ona mũndũ mũramenanĩte na kũrĩa itũũra rĩu ndũngĩenda tũmenye, kana tiguo ĩ? Ũgũkira ki no na kũu thĩinĩ nĩ ũroiga na ũngĩmuona akĩrehe guoko na nĩ ũyũ ũrĩa anjĩkĩte. Ngai nĩ mũtheru mũno, nĩ ngũtĩĩa Ngai ndini wakwa nĩ kũhe kanya njũke St. Mary's njarie kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ ndoka gũkũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo nĩ rĩa mbere, ona ndimũĩ, njũĩ oro mũtungatĩri na mũhunjia wanyu, ndirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai arona arĩ kĩene njũke ndambũrũkie mũgambo wa Ngai, na nĩ ngwĩnyihia mũno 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 nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ wa rĩrĩ hatakĩrĩ o mũhaka, to mũhaka. Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩaria kiugo kĩa Ngai, githĩ tiguo ĩ? Ona kwĩ andũ aingĩ ohĩgĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, no nĩ ũndũ wa tha ciake Mwathani agathura. Toguo Evangelist witũ ekuga, mũrata wakwa njĩtagwo Mary wa Kĩvara, mũhunjia hamwe nake thĩinĩ wa parish ya Trinity Mũthũa Ũthĩĩrũ Archdiaconary, o rũgongo rũrĩa
haha no kũhĩtũkĩra hĩtũkagĩra ngĩthiĩ Kiambu, koguo na inyuĩ kũmuona. Na Mwathani kũhe mweke njarie kiugo kĩa Ngai mbere yanyu. I promise you I will speak the word of God. Amen. Niĩ ndĩ mũhonoku, ũndũ nĩ njũĩ nĩ raithi mũno mũndũ ahunjie atarĩ mũhonoku. Nĩ raithi mũno. No nĩ ngũtĩĩa tha cia Ngai ũrĩa wanjĩtire rĩrĩa akorire ndĩ mwĩhia. Mahinda marĩa ndahonokaga ndĩ mũirĩtu mũnini, ndiarĩ na mehia ma gũtara, ũndũ ndiarĩ mũici, ũndũ ndiarĩ gĩtharia, ndarĩ oro kairĩtu kanini, koguo gũtirĩ mehia ingĩatarire. No mũini wa rwĩmbo akĩina rwĩmbo twĩ thĩinĩ wa mahoya ma itũũra. Rĩrĩa ũkũrĩra no kagirĩka nĩ mehia maku, ũtarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũka. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, ena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba. Ciugo icio cikĩarĩria ngoro yakwa na ngĩtaũka ndĩ mwehia, ndirĩ na ngwatanĩro na Kristo. Na tondũ baba ndarĩ mwĩtĩkia ndainũkia ũira, baba njĩrire atĩrĩrĩ arohurũka ũhoro, angĩkorwo harĩ hĩndĩ wa rita nĩ rĩu. Nĩ ũndũ wa kũinũkia nĩ ũndũ wa kũinũkia Jesu. And true to it, twararire nja na maitũ, twararire nja nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kũrita. Ũrimũ ũyũ nĩ ũndũirie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya! Ngai nĩ atũrĩte mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno manekĩka mũtũũrĩre-inĩ wakwa magũtũma njũranwo na Ngai, magũtũma nyone kĩhonoko ti kĩega, magũtũma njũrwo nĩ hinya nĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ. No Ngai ũyũ anangua endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩkĩrĩ thũ ya ngoma na nĩ nyanagĩrĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nyũmĩrĩirie. Nĩ niĩ ndĩreka summary ya ibuku rĩa Jona. Toria mũndũ ũcio ngĩmũriganĩtie atĩrĩrĩ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũraigua weta wĩna Jona handũ thĩinĩ waku. No reke agũcokerie na ũmenyerere ndagakũhiũhũre kobi, nĩ tondũ andũ nĩ a maũndũ maingĩ. Mwathani nĩ akoretwo agĩtwarĩria na njĩra nene mũno ũhoro wa Jona. Na Mwathani akoretwo akĩaria ũhoro wa kũrakara. Ũndũ Jona arakarĩte kuma gĩcigo kĩa mbere, akehitha Ngai, akarĩha meri, atũmĩtwo Kiambu, nake ageciria kũrora ya Nairobi. Orĩre mũgambo wa Ngai nĩgetha andũ a Ngai matigateithĩke. Mũrango wa kerĩ, Jona arera Mwathani atĩrĩrĩ, ndũĩ ndĩrarega gũthiĩ nĩkĩ Ngai? Ũndũ nĩ njũĩ we wĩ mũigua tha, nĩ njũĩ wĩ mũkirĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ wĩricũkagwo gatiga kũiguĩra ndũru. Nĩkĩo niĩ ndĩraregire gũtũmwo tondũ nĩ ndĩramenyaga no ũkũiguĩra andũ acio tha. Enei mũndũ kũrita. Narĩ mũnabii, arĩ ndungata ya Ngai, no ndekwenda andũ a Ngai mekwo wega. Marakara, ĩra ũcio ngĩmũrigainie, marakara nĩ mũtino. Ndĩrarĩria andũ manarakara, tondũ orona niĩ mwene ndanarakara, ona ti rĩmwe, ona ti merĩ. Na ndiramwĩrĩra atĩ ndikũrakara thutha ũyũ, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ na ndĩna mawonje, na mũndũ nĩ ekoraga akĩrakario nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte. The choice is this, warakara rĩ, tũraga marakara-inĩ maku, kũrĩ andũ haha marakarire 1940, ũngĩ arakarire 1971, na arĩ oro marakara-inĩ marĩkũ? Nĩwe ũgũthura kana ũgũikara oro ta Jona, kana nĩ ũgũthaitha Mwathani nĩgetha agũcenjie. Na no wega gwĩka mathabu rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, kwĩyũria atĩrĩrĩ, marakara macio rĩ, marehete baita ĩrĩkũ? Ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 3, o rĩrĩ Jona marang'ang'ana na Mwathani rĩ, ũtugi wa Ngai ndũrĩ ũreherera Jona, tha cia Ngai itirĩ ireherera Jona. Ona no kũmũria aramũria atĩrĩrĩ, ũrarakario nĩkĩ? Anga ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka andũ aya wega? Anga ndiagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra itũũra rĩa Nineve tha, itũũra
itũũra rĩna andũ 1,020 cia igana rĩ, anga ndiagĩrĩirwo. Rĩmwe thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ na thĩinĩ wa mũikarĩre ũrĩa tũikaraga, nĩ ũcemanagia na andũ matendete mũndũ ũcio ũngĩ ekwo wega, o tiga oika mbarĩ ya kwĩyenda. No matirĩ gũkũ, nĩ akũrĩa gwitũ tũhunjagia, matirĩ gũkũ, tia gũkũ. Na ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ekũigua ũru mũno, mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩteithĩka, ariganĩirwo atĩ Ngai nĩwe ũrathimanaga, na arathimanaga hĩndĩ ĩrĩa angĩenda. Na ũru wa Ngai ndoragia kĩũria, kana ndathime nyina wa Njeri, kana ndathime ithe wa Kamau. Thank you. Okaga agakwĩrathimĩra we mwene kũringana na ndũgũ ĩrĩa mũtumĩte na ngwatanĩro, na ithuĩ tũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ, tũgakora nĩ ũrarathimirwo, tũgakĩambĩrĩria ng'ano, tũgakĩambĩrĩria atumia nĩ tũrĩ kĩheo kĩu mũno. Nĩ muonete, nĩ mũiguĩte, tigaga kũmaka ũndũ Ngai ndoragia kĩũria. We nĩ watha nyingĩ na ndaiyũrĩtwo nĩ ũrũrũ, no nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha na ndahiũhaga kũrakara. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũmwe wa itũũra rĩakwa, tũikaraga kũrĩa Gĩkũyũ, twamenyanire nake wa mĩaka 68 na akĩhurũka na mĩaka 71. Na nĩ twatwaranaga nake o rũcinĩ tũgĩthiĩ wĩra. Ndathiaga wĩra Nairobi matukũ macio. Na twarĩ ageni mũno itũũra rĩu, tũgĩtuma ndũgũ ya gũtwaranaga o rũcinĩ. Niĩ